Mary Lincoln nĩ atigĩte mafans na arũmĩrĩri ake mena ciũria nyingĩ, na oho magegete na gũkenerera ndeto iria Mary Lincoln aumbũrĩte lately kũgerera nenda ciake cia ũkinyanĩria, kũrĩa Mary Lincoln arekereirie mbica itiganĩte. Na mbica-inĩ ici arũmĩrĩri ake magĩkĩmwĩra hena ũndũ mona na makeyumĩria na njĩra nene mũno gũcongratulate Mary Lincoln thutha wa mbica ici ciake, na oho makĩmũria kana nĩ ma ũguo mona. Na lately Mary Lincoln nĩ akoretwo agĩcea mbica iria aronania guoko gwake ena bete. She is wearing an engagement ring on her middle finger. Na nĩ ũndũ mafans ake manoticĩte, of course magĩkĩmwĩra they have noticed that lately nĩ akoretwo agĩkĩra mbica ekĩrĩte bete on her middle finger, ĩrĩa nĩyo engagement ring. Na makeyumĩria na njĩra nene mũno gũkorwo makĩũria Mary Lincoln kana nĩ ma ũguo marona, tondũ ndakoretwo akĩhitha ona hanini. As you can see in the photos, mbica iria Mary Lincoln akoretwo akĩrekereria recently ciothe aronania ena bete guoko, na she has even been posing in a way gũkorwo akĩonania bete ĩno. Na mafans of course make notice at Mary Lincoln is now wearing an engagement ring, na makĩyumĩria na njĩra nene mũno congratulate Mary Lincoln, na oho gũkĩmũria kana nĩ ma ũguo marakĩona, is it really an engagement ring kana no ya magemio. But arũmĩrĩri aingĩ magĩkiuga nĩ hana as though it is an engagement ring, na magĩcongratulate Mary Lincoln in advance magĩkĩmwĩra they are happy for her. Na onake mbica-inĩ ici akoretwo akĩrekereria ekĩrĩte bete, no she seems happy, she always has a smile on her face, kuonania onake nĩ mũkenu. Na koguo mafans magagĩkiuga angĩkorwo nĩ ma she is engaged, then a big congratulations to her, they are happy for her. Na oho nginya magagĩcompare mbica ciake cia hau kabere na cia recently, kuonania atĩ nĩ ma Mary Lincoln hau kabere ndarekĩraga bete ĩno, but now recently nĩ akoretwo akĩrekereria mbica ekĩrĩte bete ĩno, na angĩkorwo nĩ ma it is an engagement ring, then a big congratulations to her, na all the best to her. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe and follow us on Facebook for the latest and more trending Kikuyu celebrity news.